Anything you do, they go still talk about it. Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yaani Chai ya moto show. Chai ya moto show. Oh yes, kũhana atĩ mwĩroreri wa Jos Kenya TV, njĩtĩkĩria o rĩngĩ ngorwo ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ĩno ĩrĩa tũkũheaga mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria. Na rĩu nĩ atĩ tũkĩthiĩ na mbere, mũndũ ũgwĩtwo Martha Mwĩhaki Hinga, ũrĩa nĩ mwanĩkani ngũthi ngũthi, ũmũthĩ wĩ mũthenya wa Women's Day, nĩ akoretwo agĩtiganĩria maũndũ ma Women's Day na agakorwo akĩarĩrĩria ũhoro wĩtwo ũrĩa wa Jeff, mwanake ũrĩa ũrokorirwo akĩgwa kuma ngoroba ya 12. Na rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Martha Mwĩhaki Hinga nĩ akoretwo agĩta mũndũ ũgwĩtwo CS kana CS Githure Kindiki hamwe na Directorate of Criminal Investigation ona kana DCI, hamwe na PS Raymond Omolo moke maingĩrĩre thĩinĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ ũrakorirwo ũkiumĩra wa Jeff. Agakorwo akĩandĩka atĩrĩrĩ, CS, Jeff's brutal murder is a subject of public interest with massive attempts to conceal evidence and get away with justice. We are humbly asking you to get to the rootstock of this matter and deliver fair play to Jeff's mother. Only that. Ũcio nĩ ndũmĩrĩri kana ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Martha Mwĩhaki Hinga akoretwo agĩtiga hau. Ona hau agĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ akoretwo akĩiga hashtag ya justice for Jeff Mwathi, akĩenda aya atatũ makorwo makĩingĩra gatagatĩ, gũtiga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mwathi nĩona justice kana nĩona haki yake ĩrĩa arakorirwo akĩnyang'anywo. Rĩu macio nĩmo makoretwo thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria ngĩarĩria mwena wa Facebook. Ĩ hihi we wĩna ũrĩkũ wa gũkorwo ũkĩaria? Njĩra thĩinĩ wa comment section. Tũkorane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.